Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tutiagĩrĩirwo kũhurũka nginya rĩrĩa kĩndũ o gĩothe gĩ thĩinĩ witũ kĩambĩrĩria gũthathaiya Ngai. Gũthathaiya nĩ macokio maitũ ma wendo ũrĩa umaga ngoro-inĩ ya ithe witũ. Eguo Ngai kĩrathimo gĩakwa nĩ ũkĩoe. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra worship experience ĩrĩa tũkoragwo nayo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Tumũra kanua gaitũ twakwĩra wĩ wa ma, watumũra tũnua twitũ twakwĩra wĩ wa ma, wĩ wa ma Ngai, wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai wa ma, tũtige kũiganania na Ngai ingĩ. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nayo Theophilus Band matigatigwo na thutha thĩinĩ wa mathaithana maya magĩtongorio nĩ Apostle Ruben Kuria. Nĩ nyĩmbo tũraina tu Ngai, no korwo thĩinĩ witũ mũtũra muoyo tũkĩruta igongona rĩrĩ rĩa gũkũmatha Ngai, etĩkĩra kwĩonania mũtũra muoyo, etĩkĩra kwĩonania Ngai. Lord, we worship you, Jesus. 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 Netwagotea. Ngai. Etekera kwarokia hinya waku. Etekera kwarokia hinya waku. Oroho tukorwo na kahinda ga kwĩruta na kũgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tukireherwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Kanitha wa Korinitho warĩ mũheani mũno na warĩ mũtana mũno. Kanitha wa Galatia warĩ kanitha wa kũnyita andũ ũgeni na kanua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩrũthĩrĩria kĩona kanitha wa Aefeso ũhoro wa kwĩnyihanĩria gũtirĩ. Uhoro wa gwĩtigĩra Kristo gũtirĩ. Na haha ũmenye haha thĩinĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Efeso, kanitha-inĩ wa Efeso, Johana wa Injili kana Johana wa kũguũrĩrio nĩkuo akuĩrĩire akĩraga andũ endanai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na worship experience itũ, tũkwendwo tũnyitanĩre mũno, tũgĩe na wendo mũno, twĩtigĩrĩte Kristo. Ndũrĩ haha nĩgetha ũmenyekane, ndũrĩ haha nĩgetha thauti yaku ĩiguĩke, no wĩ haha nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Kristo na kwĩnyihĩria Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 tarĩki 10 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Githurai 44 harĩa along Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akan Energy petrol station opposite Rista Supermarket. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai.
Tũgũtĩĩa mũno Ngai witũ na twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku, ona twakũnenehia nĩ tondũ wa hinya waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri nĩ kũnjĩhokera mũthenya ũyũ na kũnjarahũra nĩgetha njarahũke ngwambararie na ngũtĩe na ngũgoce. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku we Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai wakwa mwathani wakwa ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ hinya waku nĩ nyonete nĩ mũingĩ. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrotũgĩra na ũroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku mwathani nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũkwambararia na gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha. Nĩ twagomana rũcinĩ rũrũ twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, nĩgetha tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru, nĩgetha tũkũnenehie na tuge nĩ ũrĩ tha, nĩgetha tuge hinya waku nĩ mũingĩ. Ngai kĩgongona kĩa matheria meciria makwa, theria ngoro ĩno yakwa ona mwĩrĩ ũyũ wakwa. Hotanĩra mbara-inĩ ciothe mũthamaki wa thamaki, ona ũru-inĩ wothe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hotanĩra. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndongoria rĩwe we mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ na ũgathamaka matu-inĩ. Ũguo nĩ ũgũthamakĩra athuri arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ, arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ndamaiga moko-inĩ maku, hamwe na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Ũmahotanagĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, ũkũmahotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, ũgũtũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Ngai wa igũrũ. Ĩtĩkĩra gũtũririkana rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki. Ĩtĩkĩra tu gũtũtongoria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtirĩ na ũũgĩ na tũtirĩ na ũmenyo mwathani, no kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru nĩ egũtũhe ũũgĩ ona nĩ egũtũhe ũmenyo. Twanyiha mũno moko-inĩ maku, twanyiha mũno gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tũgĩkwambararia na tũkĩmenya atĩ gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũno mũthamaki wa thamaki, ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi, aya maraire hatĩka-inĩ, marute ruo-inĩ rũrũ makoretwo marĩ naruo, marute thĩna-inĩ ũyũ makoretwo marĩ naguo, marute ũru-inĩ ũyũ makoretwo marĩ naguo. Jehova, thamakĩra meciria ma andũ aku, thamakĩra ngoro cia andũ aku, aya marĩ naruo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ruo rwa kũgererio nĩ andũ ao, nĩ ruo rwa kũgererio nĩ arĩa moaine nao na arĩa metanĩtio nao. Jehova, mathengie ruo-inĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, njũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Hinya wothe nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũtungata ũrĩa ũtũhete nĩ waku. Tũkũgocithie na tũgũtĩithie na twambararithie rĩtwa rĩaku. Arĩa marĩ ruo-inĩ marute ruo-inĩ, arĩa marĩ hatĩka-inĩ marute hatĩka-inĩ,
Ngai kigongona kia matuini aria mahatiriirio ni miri mahonie ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni thengio muthamaki wa thamaki. We thamakagira ngoro citu, we thamakagira miri no itu, we thamakagira meciria maitu. Ni ndakwambararia na ndagutia na ndagukumia. Ni ndakunenehia Jesu muthamaki wa thamaki. Ni ndakunenehia Jesu we muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni ndagutithia giti-ini giki gio thingu na gio theru. Na ni Ngai kigongona kia mandeithia giti-ini gio thingu na gio theru. Nigetha hote gukwambararia na kuga wi mutheru, hote gukwambararia na kuga wi muthingu. Eheria roho wa guoya thiini wakwa, he roho wa ugi na roho wa umenyo na roho wa utauku. Ungitire uru wothe wa muhuro wa riua, ungitire mbara ciothe cia muhuro wa riua, ungitire mbara cia aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio. Ngitira uru wothe ni tondu ni uri tha, ngitira mbara ciothe ni tondu ni uri tha. Ndi moko-ini maku we Ngai wotugi, we Ngai mutheru, we Ngai muthingu. Tukiambiriria rucini ruru ambiriria hamwe na ithui, twarana hamwe na ithui ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Maundu mothe maria tugukwariria twi kigongona-ini giki, maria tugukuhoera twi kigongona-ini giki, Ngai itikira gukorwo hamwe na ithui na witikira gututhikiriria na witikira gutucokeria. Twakuria kiuria tucokerie, twaringaringa murango gwaku tuhingurire. Ngai kigongona kia matwamathia kiugo giaku tuma tugitaũkwo na tukimenye. Ndaria kirathimo iguru ria aria turaruta wira nao, ndaria kirathimo iguru ria Kennedy Njenga ona Joseph muthamaki wa thamaki. Ndamuiga moko-ini maku, ndamaiga moko-ini maku ni tondu wa kwirutaniria kwao. Mahe roho wa ugi na roho wa umenyo, maheage roho wa kwaga kunoga Mwathani ni tondu ni utungata waku Ngai. Ona aria othe meguka thutha uyu Mwathani, ndatheria meciria mao na thakame ya Jesu Kristo. Tutithukanie na andu aria mari uhinga, tutithukanie na andu aria mari uru, tutithukanie na andu a maheni, tutithukanie na andu matangiteithurana na andu Ngai kigongona kia matangigwocithia. Mangiremwo ni kugarurukira kigongona-ini giki, Jehova tutithukanie nao. Na tondu ni uri hinya na ni uri hoti, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Roho wothe wa waro ngeigirio kana roho wa ngugo ngeigirio kambuni-ini ino, Jehova Ngai kigongona kia ma ni ndiganite naguo, na ngoha meciria maria maingiragia roho wa uhinga ta wa ici muthamaki wa thamaki, aria maingiragia roho wa rumena. Jehova ni ndimatigithukanitie na kambuni ino, ngamatigithukania na kigongona giki. Ohora aria mari na roho wa mwitio, tondu turenda roho andungata cia wira waku Mwathani, aria megugutungata makugocithie na maguteithie muthamaki wa thamaki. Tutigithukanie na roho wa gonaraguri, tutigithukanie na huri maraya, tutigithukanie na roho wa uici, tutigithukanie wira-ini uyu Mwathani na andu aria mari uhinga. Jehova Ngai kigongona kia matuini aria mangithugundira Jehova uru, tutigithukanie nao ni tondu ni uri tha. Tuhe andu marataũkwo ni wira waku uria utari, tuhe andu marataũkwo ni kiugo giaku uria gitari, tuhe andu makwendete, twerirerio tuhe ndungata iria tungitungata nacio. Muthamaki wa thamaki tondu wi tha ni uri hoti, tutungorie maundu-ini mothe. Wega waku reke utuigane, kiugo giaku reke gituigane. Thani ciaku no tugine waku Ngai. Twiga moko-ini maku muthamaki, twiwe ni uri hinya na twiwe ni uri hoti. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, twiwe Ngai muiguatha na wi Ngai mwihokeku. Na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thakame na uthingu
amaretwa ngetwo Peter Kimani ndi muhonoku ngenda Jesu ni kuhonokia. Turamwitira semina itu ni kiungano itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44 Theophilus Church ĩrĩa tukambĩrĩria themwe nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Miaka arĩa magetĩkĩrio kũingĩra nĩ kumi miaka 15 gũthiĩ na igũrũ, under age makerora television-inĩ. Ngai wa moyo amũrathime. Seminar itaanza on Wednesday, that is date 13 December 2023 to date 14 December 2023. Nyinyi wote mmekaribishwa. Mungu awabariki. Tukarĩkĩrĩria mũthenya wa Friday ũrĩa tugakora na kesha kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44. Mwĩkaribu mũno, kai tugoce Ngai mũthenya ũcio tukĩrĩkĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Naitwa Pastor Gechu David, mimi ndo patron wa youth, na ningetaka youth wanakuja kutoka date 13 hadi date 14, na najua mtabarikiwa sana. Praise God. Bwana asifiwe. Naitwa Agnes Naserian na tunawakaribisha sana kwa semina yetu ambayo mmesikia itaenda hadi siku ya Thursday saa 11. Siku ya Ijumaa ama Friday hatutakuwa mchana, tutaingia jioni kuanzia saa 12 kwa mkesha ama kesha ambayo itakuwa ni ya vijana kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 ya asubuhi, na tunawakaribisha nyinyi wote mje tushukuru Mungu pamoja na mbarikiwe. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Menyere
agakua rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru. Wĩtĩkĩre kũnjehereria ũũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ anenehe mũno rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkĩrĩ mwega na ũrĩ na thayũ wa Jesu Kristo. Niĩ ndĩho na ndĩ na thayũ wa Mwathani, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno gũkorwo ndĩho ũtungata-inĩ ũyũ Ngai witũ atũhete. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai witũ itũũra-inĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Twĩho nĩgetha tũgocithie Ngai na tũteithie Ngai na twambararithie Ngai maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, ndahoya ũhotanĩre, ndahoya ũthambie tu na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthere ũtigane na mehia na mawaganu ma thĩ. Thambia meciria makwa na ngoro yakwa Mwathani, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma hote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, ona hote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndakĩirigĩra na thakame ĩno ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ndamatheria na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ngĩtĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa ũhotani wao. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkĩmarathimĩra wĩra wa moko mao, riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao,
ona ũkĩrathima maũndũ marĩa merirĩirie gũkinyanĩria mũrĩithi mwega. Jesu we othamakaga gũkũ thĩ guothe mathamakĩre, ũtũthamakĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũhithe mbara ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ũru wothe Ngai, nĩgetha tũtũre tũkwĩhokete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku, nĩ twĩrirĩirie wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, nĩ twĩrirĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Reke kiugo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ kĩrute wĩra, gĩtonye thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici citũ na kĩrute wĩra, ona kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩgetha ĩthere na ĩtuĩke hekarũ yaku kũna. Twĩ guoko-inĩ gwaku we mũrĩithi na mũthamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, tũkũhoya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai iria ciambararagio kuo tũtigũcinamĩrĩra na tũtigũcihoya, Ngai iria iraraga igĩtungatwo nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano tũtigũcitambũra, icio ti Ngai. Tũkwambararia Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkwambararia Jesu mũthamaki wa thamaki, tũkwambararia Ngai ũrĩa we na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie itũra rĩrĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ngarĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩetĩkia hinya na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru irĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩtigithũkanĩtie na mĩkĩre ya maũndũ ya itũra rĩrĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkeyohithania na ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikuũ premature death twĩtigithũkanĩtie nacio, na ngatigithũkania andũ a itũra rĩrĩ na ikuũ itarĩ nginyanĩru. Rĩtwa rĩa Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrothamaka mũno. Athuri a itũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, atumia a itũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, arĩa makwĩhokete na arĩa mambararagia Ngai ũrĩa we, arĩa matahoyaga Ngai nyeni, arĩa matoimagaraga mũthenya na ũtukũ gũthiũrũrũka mĩciĩ ya andũ, ciugũ cia ng'ombe cia andũ na cia ngũkũ. Ndaiga ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku, marahũke na maikare meiguĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndathiũrũkĩria itũra rĩrĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩregana na mahinya na mothamaki ma nduma, ngĩregana na hinya na ũgo na ũragũri mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũrĩithi na wĩ mũtugi mwega. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, na ndoiga we nĩwe Ngai. Ohora indo citũ ciothe kũrĩa ciohetwo nĩ Saitani, ohora ũtonga witũ kũrĩa ũthikĩtwo nĩ ndaimono, ũrĩa ũikĩtio mathandũkũ-inĩ ma andũ akuo nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie. Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndaũruta kuo. Ũtonga ũrĩa ũthikĩtwo rungu rwa mĩtĩ na rungu rwa marigũ, Jehova Ngai, na rungu rwa tĩĩri nĩ ndaũĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaharagania magongona mothe marutĩirwo mbeca citũ, ngaharagania magongona mothe marutĩtwo makanyita mĩgwate biacara citũ na makanyita ũtonga witũ mũrĩithi mwega. Arĩa maũnyitaga mĩgwate nĩo menyitĩte ũtũũro-inĩ wao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma, tũkĩregana na mahinya na mothamaki mothe ma Saitani. Rĩtwa rĩa Jesu kĩgongona gĩtheru rĩrotũgĩra mũno. Arĩa marĩ njĩra-inĩ makiumagara, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, arĩa makwĩhokete na arĩa makwendete. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩithia andũ aku no mamenyerere. Rũcinĩ rũrũ twĩ harĩwe Mwathani, tũkĩenda kũrutwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩega na gĩtheru na gĩtugi, tũtuge na ũtugĩre wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ngai icio ingĩ ciothe cia mĩhianano ti Ngai, no we nĩ ũhoyagwo na ũgacokia mahoya. We nĩ waragĩrio na ũgathikĩrĩria Ngai witũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya, nĩ wĩgocithagia na ũgeka maũndũ ma ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani.
tugitire mwathani ugitiri mwega uria umanaga na kuri we tukiumagara na tukihunduka twi moko-ini maku twerireria kugitirwo niwe Jesu kigongona kiama we Ngai uikarire giti gio thingu na gio theru ni twakwinyihiria muno rucini ruru ni twakwambararia muno rucini ruru wi Ngai hamwe na ithuĩ tugithoma kiugo giaku reke gituike uteithio turo-ini uyu nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia twahoya tuohore no tutigithukanie na waganu wa thĩ na nduma ya thĩ ĩno ũgwati ũrĩa werekeire kũnyita thĩ ĩno tutigithukanie naguo ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moko-inĩ maku aya Ngai wakwa mwathani wakwa ũnengerete nĩgetha ndeithie ngoro ciao na meciria mao me guoko-inĩ gwaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makiragĩrĩria nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa metagĩrĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makindagĩria nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matagagaga makiragĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku magakirĩrĩria ũtungata-inĩ waku Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno twĩ harĩwe mwathani tũĩ nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ tukiambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire ũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega tha na ũtugio cia Ngai witũ iromũkinyĩrĩra o harĩa mũrĩ mwĩkaribu sana thĩinĩ wa ũtugi-inĩ ũyũ wa Ngai mahoya-inĩ ma rũcinĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega ma ũtugi twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme gũkũ nĩkuo tũramemerekeria ĩmwe tũrĩ itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme nĩkuo tũrahoera Ngai witũ nĩkuo tũrathaithanĩrĩra ngoro citũ na meciria maitũ na tũkahoya Ngai atũteithie na ndakanae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ andũ me mawĩra-inĩ maingĩ na andũ marĩ motungata-inĩ maingĩ
no nĩ wega kwĩhoka Ngai. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mareharĩria moime mathiĩ biacara-inĩ ciao, mawĩra-inĩ mao marĩa mandĩkĩtwo, na acio othe marĩ o guoko-inĩ kwa Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ twarahũkire nĩgetha tũke tũmathiĩ kĩrĩra harĩ Ngai, twarie kiugo kĩa Ngai na tũnenehie Ngai. Mwathani arogocwo. Ngwĩciragia ũhoro wa kiugo wendo. Ngwĩciragia ũhoro wa kiugo wendo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime na akũhe ũguũrio wa kiugo wendo. Na ndarũthĩrĩria ndona wendo wa mũndũ nĩ ũthiraga. Wendo wa andũ nĩ ũthiraga. No wendo wa Ngai witũ ndũtarĩkaga, ndũhutĩkaga na ndũthiraga. Ona ithuĩ wendo ũrĩa twendete Ngai naguo nĩ tũriganagĩrwo, tũgaikara ũrĩa Ngai witũ atarenda. No Ngai witũ no atwendete. Ngai witũ nĩ atwendete wendo wa magegania ariũ na ithe witũ. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ciugo iria ciaririo nĩ mũrũ wa ithe witũ Johana, atĩ onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete naguo. Wendo ũyũ nĩ ngũroraga ngona ndũrĩ gĩthimi. Wendo wa Ngai witũ ndũrĩ gĩthimi. No ũngĩtaũkwo Ngai nĩ akwendete, mwĩnyihĩrie no mũtĩe. Ũngĩtaũkwo Ngai nĩ aratwarana nawe, mũthikĩrĩrie no mũigue. Ũngĩtaũkwo no ũmenye Ngai witũ nĩ akwendete, ĩtĩkĩra gũtwaranaga hamwe nake. Ndũrĩ hĩndĩ ũkũhĩngĩka nĩ thĩ, na ndũrĩ hĩndĩ ũkũhĩngĩka nĩ maũndũ marĩa marĩ ho. Ngai witũ nĩ akwendete. We mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, we wagĩte thayũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ nĩ akwendete. We ũrĩtwo nĩ hinya, Ngai witũ nĩ akwendete. We ũroimagara rũcinĩ rũrũ na ndũramenya kana ũrĩa ũrerĩirwo ira nĩ ũkuona ũmũthĩ, ĩtĩkia Ngai. Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Mwathani arogocwo. We ũrarahũka nĩgetha ũthiĩ ũgakame, ũthiĩ ũkendie karia harĩa wendagia, na ndũrĩ na ma, kana nĩgekwamũkĩrwo tondũ wa gũthiĩrwo kũrĩa ũthiĩrĩirwo. Iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ nĩ akwendete. Wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩ wendo mũnene. Wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ wendo wa magegania. Wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩ wendo ũtarĩ ũhinga. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ anyendete, na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ atwaranaga hamwe naniĩ. Nĩ kũrĩ andũ mangĩũkana mecirie gũkũng'aũrania na gũkũnina, no ndingĩthira tondũ wa wendo ũrĩa Ngai witũ anyendete naguo. Nĩ ndutaga ũira wa wendo wa Ngai, na niĩ nĩ kũgerera njĩra iria ikũgocithia Ngai. Ona we rutaga ũira wa ũrĩa Ngai witũ akwendete. Wa ũrĩa Ngai witũ akũhotanagĩra. Tondũ wa wendo ũrĩa Ngai witũ akwendete naguo. Ngai witũ nĩ endete arata ake. Kwanyu wĩra-inĩ tũgũkorwo na ndwendetwo, no nĩ ũnderibaga, nĩ ũrutaga wĩra ũrĩa kwagania. Ngai witũ nĩ akwendete na ũtugi wa magegania. Bwana asifiwe sana. Taũkwo nĩ wendo ũrĩa Ngai witũ akwendete naguo. Na kuma ũkĩambĩrĩria kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, Ngai nĩ endete mũndũ. Na nĩkĩo mũndũ ona aremera Ngai, Ngai amũrutũrũra mũgũnda ũrĩa amũigĩte, amũcokirie kuona thakame, akĩruta igongona rĩa mũriũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo menya wendo wa Ngai nĩ mũingĩ. Ona ũkiumagara na wĩ ngari-inĩ, ona arĩa marerorera thimũ-inĩ ciao, arĩa me YouTube-inĩ, ona arĩa marerorera Facebook-inĩ, rũcinĩ rũrũ rwega menya Ngai nĩ akwendete. Andũ manakorwo na ũru nawe, andũ manakorwo na ũiru nawe,
Andũ manaria ndeto ciaku njũru tiga kũmaka. Maragĩrĩra mũndũ ũrĩa mwende nĩ Ngai. Mokagĩrĩra mũndũ ũrĩa ũtĩaine na Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Na Ngai witũ arotũra mũmenyereire. Na Ngai witũ aromũthara. Nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mwendete naguo, mũrwetĩkĩra gũtharwo nĩ Ngai. Na inyuĩ mũrũmĩrĩre terms and conditions ciake iria heanĩte. Mawatho make mũmarũmĩrĩre. Watho wa Ngai mũrũmĩrĩre. Mũtĩye Ngai na meciria manyu na ngoro cianyu ciothe. Ona mĩĩrĩ ĩno itũ nĩtĩye Ngai na ĩgocithie Ngai. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ngai witũ aromũtoranĩria na Ngai witũ aromũhotanĩra na tha cia Ngai witũ iromũkinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo menya ũrĩa tũraria ũhoro wake wĩ ngoro-inĩ yake nĩ akwendete. Na ũgitĩri ũrĩa Ngai akũgitagĩra naguo, akũgitagĩra nĩ tondũ nĩ akwendete. Ũmenyereri ũrĩa Ngai akũmenyereire tondũ nĩ akwendete. Nĩ kũrĩ andũ fairo ciao igucĩtio, makue na mĩtino ya barabara, makue na mĩtino ya mwaki, makue na mĩtino ya kũmomokerwo nĩ nyũmba, no Ngai agagũthara. Ngai witũ agagũthara maũndũ-inĩ macio mothe. Nĩ kũrĩ andũ maikĩirio mĩrimũ mĩũru, ndwari njũru, cikĩendwo imanine na imerekerie kaburi. No nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai witũ akwendete naguo, Ngai ũyũ agakũhonia, Ngai ũyũ agakũririkana, Ngai ũyũ agakũhotanĩra. Wendo ũrĩa Ngai witũ akwendete naguo nĩ mũnene. Wendo ũrĩa Ngai witũ akwendete naguo nĩ mũnene, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Menya Ngai witũ akwendete na wendo mũnene. Menya Ngai witũ akwendete na wendo wa ũtugi. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ona wĩ hau ũrĩ, menya ũigĩtwo nĩ wendo wa Ngai. Ũguo reka. Angĩkorwo ũreka ũndũ kũgocithia Jesu Kristo rĩ, nĩ wendo wa Ngai. Na Ngai witũ aromũgitĩra mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Na mũgĩthiĩ mawĩra-inĩ manyu, biacara-inĩ cianyu, Ngai witũ arokorwo arĩ hamwe na inyuĩ. Arĩa manjĩraga nĩ mahingũragĩra TV ya Theophilus marĩ mĩkawa-inĩ, marĩ biacara-inĩ ciao, Ngai arorathima biacara icio cianyu. Ngai arorathima mawĩra manyu. Nĩ harĩ na acio anjĩrire nĩ ahingũraga arĩ thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ ĩmwe TV ĩrĩa ĩkagĩrĩrwo arwaru. Inyuĩ mũranjĩrorera mũkomete thibitarĩ-inĩ, Ngai witũ nĩ amwendete. Athuri na atumia na anake na airĩtu, Ngai witũ nĩ amwendete. Na Ngai witũ nĩ amũhotanĩire. Ngai aromũhe hinya na ũhoti. Ona mũitanda-inĩ, menya Ngai nĩ amwendete. Atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa labor ward, ũkũingĩra kuo na ume. Na ume na kĩrĩa ũthiĩte kũgĩra kuo. Kũu ndũthingĩrĩte kuo nĩgetha ũinũke na ngoi theri. Ũingĩrĩte kuo nĩgetha ũgĩe na mwana. Ngai arokũrathimĩra mwana ũcio na wendo mũingĩ. Ngai akũrathimĩire mwana ũcio na wendo mũingĩ, arĩ wa kahĩĩ, arĩ wa kairĩtu. Waheo kahĩĩ nĩ Ngai, tiga kũnegena. Ũkiuga ndũrenda gũciara kahĩĩ, nĩ Ngai ũyũ arenda gũciara kĩ. Waciara kairĩtu tiga kũnegena. Iganĩra. No menye nĩ Ngai ũkwendete. Na nĩkĩ akũhe kahĩĩ, kairĩtu kau, kahĩĩ kau. Toko waheo kairĩtu tondũ kĩhĩĩ-inĩ kĩngĩ gakũragwo ũkũrũ-inĩ. Mwathani arogocwo no kairĩtu no gakũrore wega.
toko waheo kahii tondu kairitu ni gange gakunina ukuru-ini iganira ni tondu wa Mwathani. Menya ni wendo wa Ngai watuma ugie mwana ucio, menya ni wendo wa Ngai watuma uinuke na mwana gwaku mucii, tondu ni kuri angi maciaraga kerekeirio kaburi-ini. Ira Ngai ni thengio, cokeria Ngai ngatho ni tondu wa utugi wa Ngai, ni tondu wa hinya wa Ngai. Waheo ni Ngai iganira na wire Ngai ni thengio. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu arotuhe kuiganira na kiria twanengerwo ni Ngai tukaiganira ngoro-ini citu na meciria-ini maitu, ni tondu tha cia Ngai ni itukinyiriire. Haleluya. Twi thiini wa Jeremia na twi thiini wa Jeremia 31 na nĩ tũrakinyĩte harĩa kamũra-inĩ ga 18 na 19 na tũgũthoma 18 19 nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai witũ aratwarĩria kũgerera kiugo-inĩ gĩake. Ũguo gĩa na ũtugi wa Ngai no menye Ngai witũ nĩ akwendete. Amen. Amen. Andũ arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa online church members, Ngai amũrathime. Arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa mokĩraga makeharĩrĩria makanyua gacai kao wega, Ngai amũrathime. Na kĩrĩa gĩothe ũgũkorwo kĩrĩa thutha ũyũ gĩkwagĩrĩre na gĩgũthakarie. Nĩtũtheragia irio citũ na thakame theru ya Gatũrũme. Kĩrĩa ũrehumba kĩrokũhumba riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Nĩ wendo mũnene Ngai witũ atwendete naguo. Nĩ ũtugi wa Ngai ũtũkinyĩrĩire. Ona haha ndĩ nĩ wendi wa Ngai. Ngai atangĩngitĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũngitĩra. Ũgitĩri wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Ngai arotũhotanĩra nĩ tondũ waguo. Ngai nĩ atũgitĩire ariũ na ithe witũ. Ngai akũgitĩre na akũmenyerere ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Na ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara. Ndagũtigithũkania na ũru wothe ũigĩtwo njĩra-inĩ nĩ ũrĩa mũũru. Ndagũtigithũkania na magongona mothe marutĩtwo marĩa metagia thakame na tũbakũri barabara-inĩ. Ndagũtigithũkania na magongona macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagũtigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani. Ndagwathĩrĩria ũtugi wa Ngai na ũnene wa Ngai. Ndagũtigithũkania na mĩkosi yothe na mathĩna mothe. Na ndagũtigithũkania na ũru wothe na mĩtego yothe ĩigĩtwo mbere yaku Ngai witũ nĩ agũtegũrĩire. Mĩtego yothe ũigĩirwo ya kĩwĩra Ngai nĩ agũtegũrĩire. Mĩtego yothe ĩigĩtwo ya ng'endo-inĩ ciaku Ngai nĩ agũtegũrĩire. Ngai ũyũ arokũhotanĩra na agwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 31 kamũra-inĩ ga 18, ti-itherũ nĩ njiguĩte Efiraimu agĩcakaĩra we mwene akiugaga ũũ: we nĩ ũherithĩtie na niĩ ngaherithio o ta ndĩ gacaũ gatamenyerete gwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo. Ngarũra ũhũgũre na niĩ njikare hũgũkĩte oro ũguo
nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai wakwa. Kiugo gĩkĩ ndĩrenda kĩingĩre thĩinĩ wa meciria-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Andũ manerĩrĩra mũno, andũ manetangĩkĩra mũno, andũ maneyũria ciũria igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao makeyũria, rĩu niĩ ngoimĩrĩra kũ? Rĩu niĩ rĩ ndĩ waũ? Nĩ njũĩ wanoria ciũria icio. Rĩu niĩ rĩ ndĩ wa kĩthĩ ĩno? Ta kwĩ hĩndĩ itakĩũĩ kana hihi ũndũ ũcio nĩ ũgĩtũraga. Mũciari akĩokire areherwo riboti ya ũru, aigue mwana wake nĩ akua na road accident, kana nĩ oragwo, kana nĩ aninwo nĩ mũrimũ. Woragie ũigua mũciari ũcio akĩũria, kana ũiguaga akĩũria, rĩu niĩ ndĩ waũ? Rĩu niĩ ndĩ wakĩ? Na rĩkorwo nĩ niĩ ndakua, mwana ũcio wakwa atigwo. Na rĩkorwo nĩ niĩ ndakua, mami witũ atigwo. Na rĩkorwo nĩ niĩ ndakua, baba witũ atigwo. Kana baba wanyu akoria na rĩkorwo nĩ niĩ ndetwo, tondũ nĩngĩrĩkĩtie wĩra wakwa, no Ngai andigĩrie mwana ũcio twanakinya handũ hatĩka-inĩ ta ĩyo wanekora thĩinĩ wayo, kana wanakorwo ũriganĩtie na andũ me hatĩka-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Wanekora wĩruo-inĩ, ũgekora nĩ wabutwo wĩra, ũkoria rĩu niĩ ngũrora nakũ? Rĩu niĩ rĩ ngwĩka atĩa? Maũndũ marĩa manjetereire me haha metha-inĩ ĩno, na wĩra nĩguo ũcio nĩ wathira, na ndinarĩhwo mũcara wakwa kana kĩrĩa twarĩkanĩire na mũnyandĩki. Tũtinarĩhwo, ndinarĩhwo. Ngwĩka atĩa? Ngũgera nakũ? Mwathani arogocwo. Wanoko kahingĩrwo nyũmba, na ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga kaingĩ na kaingĩ mũndũ nĩ ahingagĩrwo nyũmba rĩrĩa hena mũndũ ũracera wa kuma kwanyu gĩcagi. Nĩ arenda gũka kuona kũrĩa ũikaraga, na hĩndĩ nĩguo ng'ang'anĩte na landlord nĩguo arakũhingĩra nyũmba. Ũkageria gũthiĩ gũthaithana, ũkageria gũthiĩ kwaria na caretaker. Bwana asifiwe sana. Ũkoragia rĩu niĩ ngoimĩrĩra kũ? Gũtirĩ mweri ona ũmwe itakahingĩrwo nyũmba. Kamũcara nyitaga gathirĩte hĩndĩ ĩyo rũcinĩ, gatikinyagia hwaĩ-inĩ. Ngambĩrĩria ningĩ maica mangĩ ma gũkomba nyeni na mũtu na iria. Maica rĩ marĩa njikaraga rĩ ngoimĩrĩra kũ? Bwana asifiwe sana. Wanecakaĩra we mwenyewe, toguo Efiraimu mũriũ wa Jusufu anakorwo agĩcakaĩra. Wanakorwo ũkĩrĩrĩra, wanakorwo ũgĩtangĩkĩra. Tariũ no kũrĩ andũ maratangĩka, rĩu tondũ ndorete kũinũka rĩ, to mweri ũyũ nĩ wa maholidays rĩ, ngũthiĩ atĩa? Tiga gũtangĩka, tiga gwĩtangĩkĩra. Nũ woigire no nginya uinũkage December? January gũtikoragwo ndege cia kũinũka? February gũtikoragwo ndege cia kũinũka? March gũtikoragwo bathi na mĩgithi cia kũinũka? Nũ woigire ũtuĩke o muono rĩmwe o December? Ti kwanyu nĩguo mũcemanagia nĩguo mũkona get together? Bwana asifiwe sana.
tukohorwo ri icoki rĩrĩ twekirirwo ngingo nĩ ndaimono ariũ na ithe witũ. Tondu maya macoki ti marĩa mekiranagwo nĩ mũrũ wa thoguo kana nĩ mũrũ wa nyũkwa kana nĩ mwarĩ wa nyũkwa kana nĩ mwarĩ wa thoguo. Nĩ kũrĩ ũndũ waku we kwĩĩkĩra ngingo. Tukagimara rĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai na kiugo-inĩ kĩa Ngai, tutige gũteng'era rĩrĩa andũ marateng'era. Tukohigĩrĩra maũndũ-inĩ rĩ, tukohorwo nu, we ukohorwo nu. Bwana asifiwe sana. Ukoraga tarĩu mĩthiĩre nĩ kwambĩrĩria kũritũha mũno, na ta gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya indo nĩ irarorwo mũno. Nĩ ũmenye andũ arĩa matũmĩtwo gĩthaka moke marore bagi cianyu, nĩ manyoteire indo icio, nĩ manyoteire perfume icio, nĩ manyoteire mĩgathĩ ĩyo, nĩ manyoteire nguo icio. Nao mena ciana na athuri mangĩhota gũthiĩ kũhumba na nguo icio ciaku ũkuĩte. Onao mena atumia mangĩhota na tũirĩtu tũnini mangĩhota gũtwarĩra tũkuo tũu twaku. Hurũka ngoro no hurũke meciria. Bwana asifiwe sana. Inu oigire mbũri no ikuagire mweri ũyũ. Rĩu nĩ ihaicĩte mũno. Maũndũ mothe rĩu me igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Efraimu akiuga ti-itherũ nĩ njiguĩte Efraimu, ti-itherũ nĩ njiguĩte Efraimu agĩcakaĩra we mwene akiuga ũũ: we nĩ ũherithĩtie na niĩ ngaherithio, o ta ndĩ gacaũ gatamenyerete gwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo, ngarũra ũhũgũre. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ macibaga mwaka mũgima, makagũraga mĩtu ĩrĩ makaiga, cukari kilo 2 makaiga, magacibu 1,000, 2,000. Ucio nĩ mũikarĩre wa gwĩkĩrwo macoki. Na icoki rĩrĩ twekĩrirwo tondũ nĩ rĩa kuma tũrĩ o nda-inĩ cia maitũ, rĩgĩgatuohoka nĩ tũgũtũũra ariũ na ithe witũ. Rĩgĩgatuohoka nĩ tũgũtũũra. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Atĩ nĩ gacaũ, ta ndĩ gacaũ gatamenyerete gwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo, agakiuga ngarũra ũhũgũre na niĩ njikare hũgũkĩte oro ũguo, nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai wakwa. Ngai nĩ akũhũgũre na thutha. Ũyũ nĩ rwĩmbo rũrĩa rũrega ndĩrecio ndĩhũgũraga na thutha. Ũrore nĩkĩ kĩragũteng'eria mweri ũyũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũtegũkora andũ anyu. Mweri ũyũ kumĩra ũguo gũthiĩ wanuwe nĩ 100,000, gũcoka nĩ 100,000. No Januari 100 nĩ rĩiganu gũka na gũcoka. Bwana asifiwe sana. Gũthiĩ ũguo kwanyu to ũkorwo nĩ kĩbaũ. No ũkĩinũka gũtarĩ na maũndũ ũrĩhagwo 10 no gathaithwo ũingĩre ngari. Thaa ici ndũrathaithwo nĩ mũndũ. Thaa ici ndũngĩthaithwo nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ matuohaga ariũ na ithe witũ, magatwĩkĩra mĩtĩ ya ngingo. Na maũndũ macio nĩ maya kuma tũrĩ nda-inĩ cia amaitũ. Amaitũ noguo mekaga, magĩtũciara noguo twekire na noguo twekaga. Ciana citũ tũgĩciara noguo twekaga, nĩguo tũkũrĩte tũĩ. Na nĩho hakinyire Paũlũ agĩthiĩ kwaria ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai wa ma.
agĩthiĩ kwa itũũra-inĩ rĩa Athene akiugĩrwo mbu, ndangĩaga kugĩrwo mbu, akĩrwo kai muone mũndũ ũraria ũhoro wa ngai cia mũkano, tũkanitha tũtũ tũrambĩrĩirie na haha mũhuro, gakanitha ta karĩa gagĩthirie na karĩa karecho, ũkani muone. Ti atĩ nake nĩahekete gĩtĩo nĩ andũ acio a Athens, ndahekete gĩtĩo, akĩmera kĩgongona gĩkĩ mũratungata mũtekũmenya ti kĩa Ngai mũtũũra muoyo, gĩkĩ kĩanyu kĩamũrĩirwo Ngai ĩtoĩ ũũ, no nĩ ngũmũruta na ndĩmũthomithie ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũĩ ũũ. Akiugĩrwo mbu tondũ matũrĩte moyo ũguo. Nĩ atĩ ũngĩ Athene kũngĩ akĩmenyekire tiga kĩgongona kĩa ngai cia Baali. Na Paulo aingĩra thĩinĩ wao akĩrwo kai muone mũndũ woka na ngai cia mũkano. Tokai muone mũndũ ũrenda gũtwĩra tũtikainũke Christmas tũkarĩanĩre na andũ aitũ na tũkanyuanĩre na andũ aitũ, na nĩguo save mwaka mũgima. Nĩ ndinoiga mũtikainũke, mũndũ ũrĩa matũma kũigua nĩ aigue, no aigua kamenya gĩtũmi kĩa ũigue na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Icoki rĩrĩ tũkohorwo rĩ, na nĩma nĩ iritũ ari na ithe witũ, nginya makambuni gũkĩambĩrĩria mweri 15 mekwambĩrĩria kũhinga, na haha nginya na ruti ya wĩra nĩ matigaga wĩra moimwo marũtha. Ũnyume rũtha thi Christmas gwitũ, ti kaba wĩra ũcio ũikare, Januari goka kũgiginyana nayo. Nĩ kũrĩ icoki twekĩrirwo rĩhithĩte, nĩ kũrĩ ngai tũinamagĩrĩra ngai tũtoĩ, ariũ na ithe witũ, tondũ ngai witũ ti ngai wa kĩherithanio. Ngai ũrĩa twarĩtie ti ngai ũherithagia andũ arĩa mareke, amaherithagia akĩmarũngaga. Ti-itherũ nĩ njiguĩte Efiraimu agĩcakaĩra we mwene akiuga ũũ, we nĩ ũherithĩtie na niĩ ngaherithio o ta ndĩ gacaũ gatamenyerete gwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo, ngarũra ũhũgũre na niĩ njikare hũgũkĩte oro ũguo, nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai wakwa. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũhũgũka tume mĩtĩ-inĩ ĩrĩa twekĩrirwo ya ngingo, ariũ na ithe witũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũhũgũka tondũ kwĩ macoki tuohirwo, na ũrĩa watuohire ndiũĩ kũrĩa athire. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũririkane. Ũinũke kana wage kũinũka, iganĩra. No icoki rĩu no rĩrakũgia, rĩu ndakũinũka andũ mekuga atĩ ti kwenda nĩ icoki. Andũ mekuga nĩ ndamateire, ithuĩ gwitũ tũtũnganaga 31st hwaĩ-inĩ, tũgathiĩ tũkarĩanĩra na tũkanyuanĩra, rĩu ngacoka rĩu ngakĩmatigĩra cia maitho ngaikũrũka ihenya ihenya, ona ũtũraga ihenya-inĩ. Relax. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rĩrĩ nĩ icoki rĩohirwo thĩ yothe, na kwambĩrĩria kwanjia kũhunjia ũhoro wa icoki rĩrĩ ũngĩoneka ta ũtarĩ mũhonoku. Ona kana no ũingatwo kanitha, wece ũti ũhoro wa ithako, tondũ andũ tũkũrĩte tũĩ ũũ, kana tiguo ariũ na ithe witũ. Haya, Ngai witũ arotũgarũra
tume cioho-inĩ iria twakorire andũ mohetwo nacio, na Ngai atũhe ũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũgarũrũka, tondũ nĩ ũhoro mũritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tani nĩ kũrĩ andũ ũngĩaga kũgũrĩra gakuo ga thigũkũ mage gũkwarĩria mwaka mũgima. We ndũratũgũragĩra thigũkũ nama, ndũratũgũragĩra manarĩ kamũtu, na rĩngĩ onawe ndũrĩ. Woigire indo ciaku ũrĩrĩaga wĩ wiki Nairobi, woigire tũindo twaku ũrĩrĩaga wĩ wiki Amerika. Mũndũ na ndagĩtũmaga cia maitho, nĩ macoki twekĩrirwo. Na holiday ti njũru, unyite wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima mũno. Ngai arokũgarũra akũhũgũre, agũtigithũkanie na macoki marĩa mohirwo thĩ, mĩtĩ ya ngingo ĩrĩa yekĩrirwo thĩ. Ngai atũtigithũkanie na, tondũ ũguo nĩguo thĩ yũĩ. Ũguo nĩguo thĩ ĩno ya Ngai yũĩ. Na ũngĩthiĩ kwambĩrĩria kwaria ũndũ ũngĩ no ũingatwo. Na ithuĩ tũmawona na kanitha-inĩ nĩ tũrutaga wĩra, Mwathani arogocwo. Na rĩu nĩ ndĩrakena nĩ Jesũ kũnginyanĩria rĩu nĩ ũkũigua mawĩra macio. Rĩu nĩ aciarĩtwo na niĩ, nĩ aciarĩtwo ngoro-inĩ yakwa. Nĩ aciarĩtwo mũhonokia gakenge kararĩra kũrĩra gaka gatiratigithĩria. Ameni. Ameni kanitha. Na kara tondũ gaciarwo kanyua mũratina, warĩ ũrorio ngĩrĩkĩtie, gagaciarithio hau hangĩ na mũratina. Painkiller nĩ mũratina. Nĩkĩo ndĩroigire njũke nyone ciana, na nĩkĩo ndĩroigire njũke nyone aciari, tondũ gakenge nĩ gaciarĩtwo ngoro-inĩ yakwa. Na kanyamũ karĩa ngiragia gakenge nako rĩ, nĩ gacohi. No gakenge nĩ gaciare ngoro-inĩ ya Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Nĩtũrokire, Ngai nĩ atũmenyereire, na rĩu nĩtũrakena nĩ tondũ wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai gũciarwo ngoro-inĩ citũ. Na tondũ aciarwo ngoro-inĩ citũ, ithuĩ tũnyotoragwo nĩ ndibei na waini. Ameni. Ũira ũnenehaga ĩ. Kana tiguo. Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩroigire nĩ tũkũnyitanĩra na inyuĩ thigũkũ ĩno, ndĩmũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ndĩmũhumbe, tondũ kũmũhumba rĩu mwĩ muoyo aciari akwa na ciana ciakwa. Njoke ndĩmũgũrĩre gacohi kanini mũharũrũkie nyama nĩ ciendaga gũthĩo, tondũ Jesũ nĩ mũciare ngoro-inĩ citũ. Nĩ kũnyũrũria tũkorwo tũkĩnyũrũria, nĩ tũmenyaga Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake mahinda-inĩ mamwe. Nĩ tũkoragwo tũgĩtaũkwo, nĩ twĩũĩ ariũ na ithe witũ. Tagakũgũrĩra kabratha gaku karĩa kanini tũkuo, tũna nĩ tũirĩtu twakwa twĩgũtũra njĩra ndĩkuoya Christmas, na ndũngĩaga kũgũra. No nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩhũgũra, tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. He kĩhunjio ndahunjĩtie December ĩyo ĩngĩ, na Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arandirikanirie kĩhunjio kĩu. Gĩkĩ gĩtiraikagwo mũno na gĩtikoragwo na kĩrĩa mũno. Ameni. Tondũ nĩguo tũtũrĩte tũĩ.
na niguo tukurite tuwi urenda guturuta ati. Mwathani arogocwo. He macoki tuohirwo na nĩ tũbatiĩ kwĩyohora thĩinĩ wamo. Nĩ mwaigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rĩu ũgũthiĩ ũkũrĩte o kahora o kahora o kahora. Ngai witũ nĩ atwendete. Mweri ũyũ tarĩu na gũtirĩ prayer request nyingĩ thĩinĩ wa kanitha. Ai, ndĩrathiĩ ngatinda hau, ta ira ndĩratindire njatha-inĩ. Mũthenya ũcio ndĩratindire njatha-inĩ. Ũmũthĩ ngũtinda njatha-inĩ. No nĩ ngimaga gatene hanini. Mũka ũkageithio high five. Ona ira noguo ndĩronire difference hanini nyonete form cia bursary ya ndũihũrwo stamp ya kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ andũ othe andũ na nĩmakorwo masave kaba andũ masave mbeca cia Christmas gũkĩra masave mbeca cia thukuru cia ciana ciao. Masave mbeca cia thukuru bursary yũkage, kwĩna bursary. Bwana asifiwe sana. Kaba ũkagũre mbũri ya 10,000 na mwana ũramũrĩhĩra 6,000 athiĩ aheo bursary. Tondũ he icoki twekĩrirwo rĩa kũrĩa mweri ũyũ. Na kahũthagĩra kamweri gaka getagia gwĩtia. Ngai arotũteithia. Kaba ũgũrĩre ciana nguo cia thigũkũ. Januari 3 gathiĩ kũhoya bursary, raini-inĩ ya bursary. It is very true. Bwana asifiwe sana. Kaba kũrĩo. Wone wahũthĩra ngiri ciaku twendi na irio. Tarĩu indo ikĩrĩ na goro. No thukuru kũingĩria mwana nĩ ngiri 15. Thukuru kũingĩria mwana nĩ ngiri 20. Ũkoiga bursary ciĩkuo. Kĩrengagwo igoti. Nĩnengagwo igoti. No nginya marĩhĩre ciana thukuru. Tago andũ a Ngai aya. Bwana asifiwe sana. No kaiuma na ngiri ciaku 35. Wera andũ atĩrĩrĩ, metha nĩ igeme kũgema. Fanta hau. Sprite hau metha igeme kũgema. Nyama nyingĩ itarĩ gĩthimi. We itagemia metha ĩno. Ndikwenda kuona andũ matokaga mweri ũyũ. Metha nĩ igeme kũgema. Hei. No kaigua kamũgambo karakũhehera. No ririkane mwana waku nĩ arahĩtũkire. Nĩ arahĩtũkire thukuru. Kwĩna bursary ũkagũthũkĩra mũgambo ũcio. Ngĩrengagwo igoti. Nĩngakora gavana witũ wa Matangi. Nĩngakora seneta witũ Karũngo wa Thang'wa. Nĩngakora mũjumbe witũ Gathoni witũ wa Mũcomba. Nĩngakora ng'ania witũ MCA witũ. Tũtirĩ twamĩte na MCA twaririo rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Wagũkũ witũ Gĩthũngũri. No nĩ ũrahetwo chance ya kũrĩ foundation ya mwana waku hatarĩ mũthingi wa gwetherera. Na mũthingi wa gwetherera nĩ ũgiaga aki. Tondũ igua tũtirakinyĩra ihiga, ũguo reke tũcurie nyũmba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũgakorwo nĩ ũramenya mwana waku nĩ ahĩtũka.
no agaceragĩrwo thukuru kũingĩra. Nĩkĩ? Tondũ nĩ woigire metha igemio. Waita ithuĩ Nairobi tũtiathiĩte kwĩrorera manyũmba. Metha ĩno nĩ igemia andũ aya tũreretwo nao. Waita niĩ ngoragwo kũrĩa ũguo kwa mbeca cia ngirini na nĩcio cinainagia we. Yes, wapewe tohe icoki twekĩrirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu kĩbange ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, tondũ Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Rĩu na tũmaritho nĩ tũthiru, tũmarecho twĩtagwo macuka tũrĩa nĩ tũthiru. Tondũ nĩ ũrenda gũthiũrũka itũra rĩu rĩothe ũkĩheaga atumia tũmacuka, na ti ũru kũheana we. Ũkĩmahe tũratũ twa raba, ũkĩmeraga we nĩ kũrĩma warĩmire tene. Mũheanĩre wĩho wĩna kĩharĩro, ũtungata wĩho wĩna kĩharĩro. Ona nĩ no njikagio cia soda, mũtungatĩri witũ ndikwenda wĩikare wĩ mũnyotu ũkĩhunjia. Nĩ waigua we unyua soda rĩkũ? Fanta current, ĩtagwo current Jimmy. Ĩyo nĩyo nyuaga. Bwana asifiwe sana. Nika kinyuaga soda ho, ikaimwe soda na tũmaĩ Jimmy. We uranyua soda nĩ kũnyiha, ndũrĩ wagimara, ũkarĩria ũru. Ithuĩ tũtiathiĩte Nairobi kwĩrorera nyũmba, na okorwo nĩ kwĩrorera nyũmba nĩ twakĩrĩkirie. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Amen. Mũkĩririkane tũrĩ o kanitha, nĩ kwaria tũraria, nĩ kũrĩ macoki. Ũndũ ũyũ nĩ ũndangĩte mũno ariũ na ithe witũ, tondũ nĩ kũrĩ macoki tuohirwo kuma tũrĩ o anyinyi, na icoki wohetwo mĩaka 70 gũkũgarũra kũrabatarania Ngai. Icoki wohetwo nginya ciana icio ciaku ũciarĩte cienda ciarĩo njohe, ona iraciarwo irio njohe. Amen. Tithũkũmaga mahiga. Ndona nĩ moyo ũrĩa mugaga mangĩtũangarĩra njĩra atĩ tithũkũmaga mahiga. Benedita Ndegwa akĩyugĩra amen. Hallelujah. Ndĩra njĩra waithĩra ameraga atĩrĩrĩ akinya kwao, wĩita chafua meza bana, oi ni aje, pewa. Hallelujah. Tumakiuga soda inyuagwo nĩ ciana. Bwana asifiwe sana. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Ni kuma January 20 na ngira mũtumia tondũ Ngai nĩ atũhe mbeca ici rĩ, nĩ ũndũ wa gũthiĩ thabarĩ cia kũraihu rĩ, na January nĩ gĩthomo rĩ, ke tũikare gũkũ tũtige gũthiĩ gĩcagi, mbeca ici tũkarĩhĩra mwana thukuru. Mũtumia akĩma nĩwe ũtaciarĩtwo, niĩ nĩ gũciarwo njiarĩtwo gwitũ. Nĩ gũciarwo njiarĩtwo, we nĩwe ũtaciarĩtwo kwanyu. We okorwo ndũrenda gũthiĩ kwanyu rĩ, reke niĩ thiĩ gwitũ.
nĩ ngwĩtwara, nĩ ngũthiĩ. Mbara ĩkĩneneha, na tondũ nĩ athuri arathime na kũhorera, akĩhorera, akĩmwĩra niĩ ndigũkũhe mbeca cia gũthiĩ kwanyu, tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũteng'erio nĩ ciana thukuru Januari, nĩ ngũhurũka, ona gwitũ ndigathiĩ. Tondũ gĩciarĩtwo kwanyu. Andũ arĩa ciarĩ kwao rĩ, nĩ mainũkaga. Atumia nĩ ega, nĩ marĩ cimbũthĩ we, nĩ maragia. Akĩmwĩra nyina wa ng'ania, mwana ũyũ nĩ arahĩtũkire na nĩ etĩtwo thukuru, nĩ aibu, nĩ njũĩ nĩ egwĩtwo thukuru, na nĩguo njũkĩrire ũtukũ, na ndĩrerĩte Ngai ahe mbeca cia kũingĩria mwana thukuru. Nake mũtumia haha akĩmwĩra nĩwe ũtaciarĩtwo kwanyu. Ũguo ndiroiga akĩre ũru ariũ na arĩa ithe witũ, no nĩ wega kwĩmenya na kwĩbanga. Bwana asifiwe sana. Mũthuri akĩrega na akĩrega. Atumia gĩkua ciana ciake nĩ arĩte kamwethia. Atumia nĩ marĩaga tũmĩethia tũingĩ mũno. Ndicemborore mũtumia waku wega Jimmy, no igua. Thaa ici nĩguo magayaga ciama. Thaa ici nĩ maragaya ngurubu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩkorwo nĩ arĩ kĩrĩa akamwethia, na ndiũĩ karĩagwo atĩa hĩndĩ ĩyo ya mũndũ kũinũka kwao. Kaingĩ na kaingĩ atumia marĩaga makĩinũka kwao, no makĩinũka kwa mũthuri hĩndĩ makorwo magĩtia mbeca cia ciama. Mwathani arogocwo arĩ a ithe witũ. Atumia akwa ya Theophilus, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai amũrathime. Nĩ njũĩ kamwethia mũrĩaga mweri ũyũ, nĩgetha hĩtana ũkorwo kwanyu gũtikũinũkwo, ũkorwo we nĩ ũkainũka. Nĩ akĩrĩte kamwethia gĩkĩinũka na ciana. Ndagĩka ĩyo mwana agĩtwo kũrĩetirwo. Mũthuri athire, akĩbanga akĩrĩha thukuru. Na anjĩra nĩ agerire kahinda-inĩ karitũ mũno ka mĩeri ta ĩrĩ. Mwana nĩ ũrĩhĩire thukuru, no ũrerwo rĩu werĩ ũrũigire ona aciari akwa matikĩrĩa kamũtukanga no thigũkũ. Mũthuri akamwana kwĩ hĩndĩ twarĩ kuo mweri wa ĩtatũ na twekĩte shopping njega, hĩndĩ ĩyo no marĩire, ona ndirĩ na thĩna na aciari aya. Rĩu thĩna wagĩũkire haha, Mathainĩro akĩrwara, akiuga nĩ egũka gũkĩrarĩrĩra kwa mũthuri ũcio. Akĩnyitwo ũgeni wega mũno nĩ mũthuri ũcio, agĩtwarwo thibitarĩ Kĩjabi na akĩrĩhĩrwo thibitarĩ, na gũgĩtuĩka nĩ egũikara gĩcokaga ũguo, na mũthuri ũcio nĩ ahũthĩrire mbeca. No Mathainĩro akĩinũka rĩ, akĩrwo no ririkane ndokire Christmas ndakũheire mũtu wa ngano wa Kristo. Ũndũ ũcio ũrĩ ngoro, tondũ nĩ icoki tuohirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ icoki tuohirwo. Nĩguo Mathainĩro amũririe, ng'ania, ithe wa ng'ania ahũthĩra mbeca cigana na thibitarĩ? Na nĩ ũĩ amũtwaraga na Nissan ĩrĩa atwarithagia bara. Kabanjĩkĩra maguta, handũ ha mamu athiĩ agĩthĩnĩkaga na ngari cia bara, ndĩmũtware na matatũ ĩno, na akamũtwara nayo. No mũtumia araririkana o harĩa Dicemba gũtiainũkirwo. Atĩ nyina amwĩrire we ng'ania ũkohĩga ũkene we, ona gũkũ ũtũraga nĩ gũkirĩrĩrio nĩ ithe wa ng'ania. Ũranegena ndokire Christmas na mũrũguo thukuru na ti mũingate. Niĩ ndakĩmwĩrĩte atĩrĩrĩ, arĩa matarainũka nĩ arĩa ngama taciarĩtwo. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ wega tondũ nĩ twaragia na andũ wabici icio.
ti kwenda kwa mutumia uyu niguo nderaga muthuri ni kuoho ni icoki riria twakorire rituohete no takihugura na thutha umenye hena mawira magwetereire wibange wega Ngai witũ aroguteithia wibange wega tondu kwibanga ni gwaku last year ni hari ciana turihagira thukuru na ti ciana ati citu na ithu tutithira tugikia maundu macio social media tutiegete ciana kuma 10 na kindu turihagira thukuru na me secondary no mwe ari ni hakuhi ana me college andi mamenyaga tutugana na ngikaigwa ndetwo dadi na ringi ni muiritu mutungu mweru agoka kuhimbiirie ndumui akanjira ni thekio tiga niwe ndigi okamuria witagwo ngeciria nie ni kiugo anyitaga akanjira niwe wandeheire university tutiikaga undu ucio nigetha tuganwo kana tuonwo ni andu Bwana asifiwe sana na nigetha ati tutinde tukimenyithia itura maundu maria tureka nie ndihotaga Ngai witũ ni mwihokeku ona gukihitha mwana ucio warihira thukuru kuma form 1 nginya form 4 tiga kureka andu mamenye thi yothe uyu ni uri rathomithirio ni Githire wa Nding'uri Githire arenda kurugama MP arenda atia athomithia asa ni ndingirugama giki gite ni kinjiganite Bwana asifiwe sana na ndingiira wira wa MP uria wikuo ndinginyarara wira wa senator uria wikuo kana governor uria wikuo na tutimathomithagia tukimenyaga ati gutire basari no ni murigo goko gekirwo ni Ngai Bwana asifiwe sana na ndingibure mumubunge witu Gathoni wa Mucoba na Ngai akurathime na akuhithe muno thiini wa ritwa ria Jesu ndingibure gavana witu Kimani wa Matangi ndingibure senator witu ndingibure MCA witu ati jurie kai mbeca cia basa ni ndiri muteti kanitha rute wira wayo atati nao marute wira wao Bwana asifiwe sana uguo ri rekei twibange riu ni ndĩronire ndambĩrĩria kũhũrĩrwo thimũ kĩgeranio kiumaga kĩa 8 ngĩeterera thimũ na nĩ ciana ihũraga ndiũĩ kana nĩ he kairĩtu kamwe kahũrire thimũ na rĩu ngũciake form 3 na wĩtigĩre Ngai kijira habari yako nzuri sana naongea na bishop wewe ni nani mimi ni mtoto wa fulani fulani na tuliongea na sister yangu na brother zangu nikaona tu hawataweza kulipa shule wewe ndiye utalipa ndirathaithwo na ni mwana itoi ngiuga Ngai mwathani Hallelujah na rĩu form 3 no karorete kurikia form 4 vicia karaingira form 4 January niko ketheire ni ti mundu waka directly maikarire theta family ciana mwathani arogocwo nathoma haka boy ndimethagira thukuru cia raithi ati kana Bwana asifiwe sana
Uguo ni wega tumenye miti ĩno twekirirwo ngingo nĩ tũbatie kũmĩrũmĩrĩra, na nĩ ya mĩaka mĩingĩ. Miti ĩno nĩ ya mĩaka mĩingĩ. Na ũngĩgeria gũthomithania ũhoro wayo, ũngĩoneka ona ũngĩrwo ũndũ ũcio nĩ mũcerere nĩ mahinda. Nĩ party after party. We ndwendete party? Nĩguo ũngĩũrio. Ta igue mũhunjia ũtendete party after party. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩgũkwĩra last year nĩ ndonire mũtumia o ũmwe wahutio nĩ Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Amerika. Akĩnjĩra to nĩ njũĩ nĩ ũrĩhagĩra ciana thukuru rĩ. This time round ndĩrenda tũgayane nawe. Ngĩmwĩra twana tũrĩa ndĩna tu. Ngĩmwĩra nĩ ng'ania ndimahithaga. Na Ngai agĩtũteithia. Teguo na gũtirĩ thirĩ. Ndirĩ na thirĩ wa thukuru wa mwana ona ũmwe. Na nĩ twarĩhagĩra ciana thukuru tũkariganĩrwo nĩ DJ. Tũkaririkanagio thukuru. Hello? Bishop? Thukuru ĩrorete kũhingwo na ndũrĩ ũreka atĩa? John tĩrĩ mwana ingatwo thukuru. Tũriganĩirwo nĩ kũrĩhĩra mwana witũ. Na nĩ ũira ũrĩa wĩ wa ma ona tigarĩ thukuru ĩna andũ maratũmenya rĩ. Hangĩarĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Macoki maya twĩkĩrĩtwo ngingo rĩ, rekei twĩtĩkĩre tũmoime. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matuohete. Na nĩ tũbatie kwĩyohorithania nayo. Reke tũthome raini ya 19. Ĩti-itherũ thutha wa ndagarũrwo ndacokire kwĩricũkwo, na thutha wa ndatarĩka ngĩgũtha kĩero ngĩconoka. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa mũndũ egũthaga akaigua nĩ atarirwo mũno. Rĩu ũguo nĩ atĩa? Tiga ũigue ngĩgũtha kĩero ngĩconoka. Ĩti-itherũ nĩ gũconorithio ndaconorithirio, nĩ gũkorwo ndacokire gũtitikithio rũmena rwa maũndũ marĩa ndekaga ndĩ mũnyinyi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Atĩ ngĩgũtha kĩero ngĩconoka. Ugai ameni. Nĩ kũrĩ andũ marerĩa ciara. Ũguo. Atĩ iga atĩa? Ũguo nĩguo Efraimu ekire. Bwana asifiwe sana. Akĩgũtha kĩero ũguo agĩconoka akarũgama. Tiki. We nĩwe ũyũ ũrĩa wĩkaga rĩrĩa wamenya kaũndũ ũtaroĩ na gakũng'ũrĩkia. Mwaregete kũnjĩra atĩ nĩ ũguo nĩkĩ? Niĩ ndimũĩ ũrĩa niĩ mũndũ acio angĩmwanguhĩrĩria nĩ ndĩmenya. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Atĩ ngĩgũtha kĩero ngĩconoka. Amen. Ndiĩ kana kĩrĩkanĩro gĩaku kĩroiga ũguo. Rĩrĩ kĩa mũhunjia nĩ kiugaga ũrĩa arenda. Amen. Take ngũcokerera rĩngĩ. Ũnjĩre kana nĩ ũkũgarũrwo. Na tũkĩingĩragio na maũndũ ma mĩtũrĩre maitũ tũingĩrie maũndũ ma kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ĩti-itherũ thutha wa ndagarũrwo ndacokire kwĩricũkwo. Bwana asifiwe sana. Na thutha wa ndatarĩka, ugai ameni nene. Thutha wa ndarĩkia gũtarĩka, that is ndatarĩka, ngĩgũtha kĩero ngĩconoka. Ĩti-itherũ nĩ gũconorithio ndaconorithirio, nĩ gũkorwo nĩ ndacokire gũtitikithio rũmena rwa maũndũ marĩa ndekaga ndĩ mũnyinyi. Nĩguo nĩ maũndũ marĩa wekaga wĩ mũnyinyi kĩroho.
nĩ maũndũ marĩa wekaga ũtakũrĩrĩire kĩroho. Ugai amen nĩ kanitha wa Ngai. No mũthĩ mũbatie nĩ mũhothe biũ. Waririkana ũrĩa wegũthire kĩero ũgĩconoka. Amen. Ukigũtha kĩero ũgĩconoka. No ũkĩona ti-itherũ nĩ gwĩconorithia ndeconorithagia. Rĩrĩa itakũrĩte kĩroho, rĩrĩa itagimarĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ gwĩconorithia ndaneconorithia. Rĩrĩa itagimarĩte ũhonokio-inĩ. Nĩ kwĩrĩa nderĩaga ciara nĩ gũconoka. Nĩ ithuĩ maũndũ ta maya-rĩ, tiga Ngai witũ atũguũrĩrie na tũthome kiugo gĩake tũmaigue na tũmanyite-rĩ, na tũmataũkwo-rĩ, ũreciria no tũmenye. Akĩrĩ Ngai ũrekagĩrĩria ũũgĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Akĩrĩ Ngai ũrekagĩrĩria ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Gĩthima kĩrĩa kĩenjetwo haha-rĩ, ndũnyue maĩ makĩo ũnyotoke, we mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Na matuĩke ũteithio nginya na mũikarĩre-inĩ waku na andũ, mwĩbangĩre-inĩ waku. Ta rĩu harĩ mũthuri ũmwe ndĩrakũmire mũno ira, na nĩ sorry. Anjĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ ndikwamba kũgũra mabati-ĩ, tondũ rĩu nĩwamenya tũrorete Christmas, na ndagũra mabati tũbeca tũrĩa ndĩramwĩrire ndikwenda kũigua rũgano rũu. Ona ndĩrariganĩrwo nĩ mũkũrakũrũ kũngĩra, ndamathiĩ ũgũre mabati. Anjĩra atĩ inayo thigũkũ na nĩwamenya niĩ ndenda tũrĩe nao thigũkũ mbere, tondũ ngũcoka mbere. Ngĩmwĩra thiĩ ũgũre mabati, ũcoke ũthiĩ wĩre mamu wanyu akenje ndũma kĩanda, mũkarĩanĩra na cai na mũkarĩa mũkenete, na icio nĩ ndathime, tigana na maũndũ macio wĩnamo. Ndema nĩ ndĩroka. Ehe, kethi ngũre bishopu. Kethi kagũre. Tiatige atagitĩte nyũmba na mbaũ nĩ hũre, ambe acoke atĩ tũbeca tũrĩa natuo endaga kũbanga thigũkũ ya gũkenia cousins. Amere nĩ agĩire indo. Akoka ũrĩa kwa Biden. Amen. Ndamwĩra sa abothi ũgũre mabati. Ndĩrona nĩ bajeti-ĩ. Nĩ bajeti. Ndĩramwĩra thiĩ ũgũre mabati. Na ũthiĩ kũndũ kũna ũgũre mabati, ndũgathiĩ kũgũra mabati ma raithi. Ndũĩ na nĩngwendaga onawe ũgakorwo ho tũkĩrĩa. Ngĩmania ndithia maruga-inĩ macio ma mũndũ ũtagitĩte nyũmba. Wagita nyũmba nĩ ngoka, na wagakũgita ndigoka. Nĩ ũgoka. Mũrĩ o twana twakwa twa kĩroho, ona mũrĩ athuri, Mwathani arogocwo. Ndĩratigĩire mabati nĩ magũrwo ira. Na megũtinda makĩgita ũmũthĩ. Anja nĩ ũrimũ ũrĩkũ ndĩrarĩ naguo? Rĩu mũndũ akegũtha kĩero, nĩ ũrimũ ũrĩkũ nyuma naguo? Ti mbeca iria nyuma nacio ngwenda kwamba gũcokanĩria cousins, ndĩmere rĩu nĩ ndĩrathiĩ, nĩ thengio tondũ nĩ mũnyitagĩrĩra na mahoya. Angĩ makwendaga wĩ gũkũ Kenya. Angĩ na mangĩhota kũnyita ndege magũrũ mamĩgũithie ndũgathiĩ-rĩ. Andũ acio ũrenda gũkenia nĩ cioho, nĩ macoki. Na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ. Na tũretha fundi wa roof athiĩ ekĩre mabati. Ĩni. Nĩwona tũbajeti tũrenda makorwo natuo. Na katũmabati tũtũ wekĩra ndũgacoka gwĩkĩra rĩngĩ. Mĩaka ĩngĩ 10 ĩgũka, twendie gũka mĩaka 30. Na nyũmba ĩyo ti ya neighbor ũrekĩra nĩ yaku. Coke uge weka bajeti yaku wona ndũngĩhota kwamba gwĩka atĩ, tondũ ũyũ ũhoro nĩ tũkũwaria, no nginya mũkĩre. Ndĩratigĩra nĩ ekĩrwo mabati ũmũthĩ na rũciũ.
njoke ndĩmwĩre rĩu ita thigũkũ na ndĩramenya ndarĩ kanyamu nyanjĩtie ũrĩa kũhana no tũbeca twa thigũkũ ena tu no twa mabati ndarona we nĩ ũgũkĩra tondũ wa macoki marĩa tuohirwo ti kwenda na mũndũ acoka amenya matarĩka egũthaga kĩero nĩguo maandĩko moiga nĩ atĩ ũndũ ũyũ nginya kũrĩ merũmaga iromo we harĩ kaũndũ karĩa wekaga wamenya ma ta rĩu we wamenya ma kũrĩ ũrĩa wĩgũthaga kũrĩ megũthaga ciero kũrĩ Efiraimu egũthire ciero nĩ kũrakara tondũ nĩetĩkĩrire gũtarĩka na nĩ waigua arĩ mũriũ wao ũgĩ warĩ kwao kuma harĩ guka we Jakubu nĩ kĩrathimo no nao no magĩana matũ ma gũthikĩrĩria nĩ magĩana maitho ma kwĩrwo rora wone thikĩrĩria ũigue Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũthuri Mwathani arogocwo ndũkamake nĩ budget ya thigũkũ amba ũgite nyũmba amen God bless you Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na Ngai akĩmũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩa me manyu Ngai aririkane wĩra wake Ngai aririkane wĩra wa moko manyu na ndũgũtuĩkĩra wa tũhũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ aca wĩra wanyu nĩ kĩrathimo ndigwĩtĩkĩra mũndũ ndetire last week mũthuri ngĩmũria akĩnjĩra nĩ akinya no we agĩkoragwo Kataro ngĩmũria wĩna mĩaka igana nakũu kĩnjĩra rĩu ndĩna mĩaka 6 nĩkĩ ũgũrĩte gũkũ kĩnjĩra njĩkaga nĩ niĩ Bwana asifiwe sana kĩmwĩra ndawa yaku ĩ riko nĩ niĩ nawe ng'ano icio ndikwenda ũngĩtĩkĩra gũtarĩka nĩ kĩero ũkagũtha nĩ ngundi ũkagũtha rũthingo kana metha teno amen nĩwe ũyũ ũrĩa ũgeka Efiraimu egũthire ciero etĩkĩra gũtarĩka thayũ na ũtugi wa Ngai witũ irokorwo irĩ hamwe na inyuĩ na wega wa Ngai ũmũigane na kiugo kĩa Ngai kĩmũigane na kĩmũtongorie riumagarĩro-inĩ rĩanyu na ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu indo cianyu igitĩrwo mũno mwĩhokekei na icunjĩ cia 10 mwĩhokekei na maciaro ma mbere tũrorete Januari tũrute maciaro ma mbere Bwana asifiwe sana tũrute first fruit na ndirikanagia andũ mũno tondũ nĩ waiguire mbere na ũkiuga na nĩ matiaiguĩte na ndiũĩ rĩu nĩ no gũkũririkania tũthiĩte na nĩ wonete umithio wa maũndũ marĩa mothe Ngai akũhotanĩire namo ũguo Ngai amũririkane mũno ariũ na aarĩ ithe witũ na ndakũrire ũhoro-inĩ wa maruta tiothe mehokekaga na tiothe mendaga kũigua rĩu tũgĩkinya level-inĩ ĩyo nawe gũgĩtũra hau na mabũrana makũrũ na mĩcibi na kurothi na mĩkuhĩ ĩrĩa yarĩ mĩraihu arĩa angĩ magĩthiaga Ngai witũ amũrathime mũno ndaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu na ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩanyu ndaria ũũgĩ wa Ngai igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ndaria ũgitĩri na Ngai ũngĩtĩra na ũndũ wĩrĩre nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa marutĩte sacrifice nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mekũruta nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mekũruta 10% nĩ ngatho ona arĩa matarutĩte Ngai nĩ ũkũmonekanĩra na nĩ ũkũmarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai amũrathime na mũtoranĩrie tuonane hwaĩ-inĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega God bless you
Rĩakwa ngetwo Peter Kimani, ndĩ mũhonoku ngenda Jesu nĩ kũhonokia. Tũramwĩtĩra semina itũ nĩyo kĩũngano itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44 Theophilus Church ĩrĩa tũkambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mĩaka arĩa magetĩkĩrio kũingĩra nĩ kumi mĩaka 15 gũthiĩ na igũrũ, underage makerora television-inĩ. Ngai wa moyo amũrathime. Seminar itaanza on Wednesday, that is date 13 December 2023 to date 14 December 2023. Nyinyi wote mmekaribishwa. Mungu awabariki. Tukarĩkĩrĩria mũthenya wa Friday ũrĩa tũgakora na kesha kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Githurai 44. Mwe karibu mũno, kai tugoce Ngai mũthenya ũcio tukĩrĩkĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Naitwa Pastor Getchu David, mimi ndo patron wa youth, na ningetaka youth wanakuja kutoka date 13 hadi date 14, na najua mtabarikiwa sana. Praise God. Bwana asifiwe. Naitwa Agnes Naserian na tunawakaribisha sana kwa semina yetu ambayo mmesikia itaenda hadi siku ya Thursday saa 11. Siku ya Ijumaa ama Friday hatutakuwa mchana, tutaingia jioni kuanzia saa 12 kwa mkesha ama kesha ambayo itakuwa ni ya vijana kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 ya asubuhi, na tunawakaribisha nyinyi wote mje tushukuru Mungu pamoja na mbarikiwe.